Kwa ihinda rĩa mĩaka 12 Joyce Njabi atũire arĩ mwendia wa njohi na mũrĩu ũtangĩheka ũhoro thutha wa gũkĩrwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre na arata ake makĩmwĩra atĩ no mamũteithie gwetha kĩhonia ĩndĩ makĩmwerekeria ũrĩu-inĩ. Reke njuge mbere ngĩngĩrĩra kwendia njohi nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo na ndarora ndonire kũrĩa kwega ingĩũrĩra no kĩrabu ngĩthiĩ kwendia njohi nigetha nyone cia gũthomithia ciana ciakwa. Rũgano no ta rũrũ rwa Manoa Mwangi mũrutwo ũrĩa wambĩte gũtirika gĩthomo gĩake kĩa university kwa ihinda rĩa mĩaka 2 akiuga atĩ icera rĩũru nĩrĩo rĩamwerekeirie mũtondo-inĩ wa ũrĩu atangĩahotire kwĩruta. Gũkinya handũ nginya niĩ nĩndaga kwamba gũthiĩ irathi ngĩteanĩrio nginya nĩ malecturer makwa makĩnyingata irathi-inĩ ngĩbindwo nĩ ndandiba mwaka mũgima. Koguo njuge mwaka ũcio ndambire kũnyua njohi ngĩikara mwaka mũgima nja nyuaga njohi ndiatigire no rĩu aciari akwa mũciĩ rĩ ndingĩamerire ndatiga thukuru. Mũtungatĩri Zipora Kariuki augĩte kũrererwo mũciĩ-inĩ warugagwo njohi nĩ kwa mũtungirie ruo rũingĩ rwa ngoro na ihinda iritũ rĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya ariũ a nyina na hau agĩtua itua rĩa gũteithia arĩa morĩire ũrĩu-inĩ kũgerera tabarĩra ya Hope Mission. No ngenere ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ na atumia ngoretwo ngĩarĩria na magacenjia angĩ nĩ mekwendia mendetie matukũ mao mothe mĩaka yao yothe na nĩ macenjetie ndingĩaga atumia na atano macenjetie na still nĩ ndĩ na arũme macenjetie matũrĩte manyuĩte angĩ magĩte family ciao angĩ nginya tũgakinya extent ya kũmateithia gũcokia family ciao. Tabarĩra no ĩkoretwo ĩrongoreirie kũhe mwĩhoko na kũrũgamia rĩngĩ arĩa morĩire ũrĩu-inĩ makĩria arĩa hamwe na kũmahe motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ aingĩ makĩrĩkana ona matiũĩ nĩ makoragwo na mĩrimũ ya cukari kana gũteng'era gwa thakame. Na nĩ tuona arĩ ũhoro wa bata mũno tondũ aingĩ matikoragwo makĩmenya mena mathĩna ma mĩĩrĩ ko mageciria marĩ o sawa rĩngĩ manyua njohi mageciria arĩ o sawa no ũmũthĩ aingĩ ao nĩ marĩkia kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ me thĩinĩ wao damages cikosetwo nĩ ũhoro wa kũnyua. Aya othe makiuga atĩ maiyũirwo nĩ mĩrirwo na mahinda marĩa mateangĩire njohi-inĩ no rĩu makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko wa rũciũ rwega kumana na tabarĩra ĩno ya Hope Mission. Rĩu nĩ ingĩmwĩra inyuĩ atumia aya mwendagĩria especially aya marenderia rika rĩrĩ nini njohi no ndĩmũthaithe mũtige kwenderia ciana nini njohi. Nĩ njiguaga rũndũ aririkana athuri ndendagĩria amwe marwarire magĩkua nĩ ũndũ wa njohi ĩyo. Ngĩcoka thukuru mwaka wa gatatũ wa kerĩ wa gatatũ na wa kana. Thaicĩ ndĩ mwaka wa kana njĩtĩire graduation mweri wa 11. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Happy Church Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.